Of course. Arũmĩrĩri a ndini ya Akorino manakorwo makiuga nĩ mathutukanagio maũndũ-inĩ matiganĩte nĩ gũkorwo mohete iremba na magakorwo aingi ao makiaga kuheo kanya na mawira-inĩ ma thirikari oro ũndũ ũmwe na ciana ciao. Makiria ma Akorino 68,000 nĩ maragĩire na kĩgomano kĩa mahoya gũkũ makiria ma makanitha 25 ma Akorino magĩkinya kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium. Itanya rĩao inene arĩ gũcokanĩrĩra na gũkoragwo na mũrũgamo ũmwe handũ marũma. Simon Mwaura wa Mwea ũrĩa nĩwe mũhũri wa mũcarica mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a augĩte harĩ bata Akorino maheo gitĩo kuona no andũ tarĩ angĩ na nĩ manyitaga itemi harĩ ũkũria wa bũrũri. Rĩu andũ itũkĩrai toro nĩ mũkomete ihinda inene mũno ũkĩrai nĩgetha mũrũĩrĩre kĩhoto kĩanyu na gũtirĩ mũndũ koima na njĩra arũĩrĩre kĩhoto kĩanyu tiga inyuĩ mũngĩũtĩkĩra gũkĩra nĩgetha mũrũĩrĩre kĩhoto kĩanyu. Mwaura no orĩtie memba kanitha wa Akorino kũrũgama matarĩ na guoya na kũrũĩrĩra ihoto ciao ta Kenya na makiria kũnyitanĩra o ene na Akorino arĩa marĩ ũtongoria-inĩ oro wothe. Akorwo nĩ mheshimiwa Sara arũgama gũkũ ĩtĩkĩrai kũngana inyuothe muge mũtikũrũgamia mũndũ ũngĩ mũkũhe Sara kura nĩgetha akamũtetere kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Na watongoria arĩa marekinyĩtie magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina nĩ morĩtie etĩkia ndini ĩno ya Akorino kũgĩa na ikundi iria mateithagia ona kũgĩa na mũrũgamo ũmwe na mahote gũteithĩka. Ona moka mwĩ gĩkundi kĩnene thirikari yo na gĩkundi kĩmwe no mũka twambe tũmũtinangia tũcunjĩ tũnini nĩguo moka kwa apply bia gacunjĩ kau gakarigwo ngirigana mũtarĩ mũramenya Akorino mena mita. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirore.